Good morning, Kamau. Yes, good morning. Horo waku? Nindri na kauru ona hanini. Ne wega oru roaga. Tutikwenda oru wa githindi. Ni ndigocoka kwirathira uru. Ndigocoka kwirathira thina. Neguo. Ndigocoka kwirathira ati ni kuru. Ni kwega. Ndigocoka kwirathira ni kwega. Yes. Mathina mo muthe godil na mo muthi. Maru ucio ni makeririra. Neguo ni manene. Na kwi Ngai why should I be afraid? Ni wege aku niki ekigodoka ngithikagiriria mundu etagwo Monro ekuheaga uhoro wa gutaithi. Yes. Ajira atiriri giaku ri ni hinda riri wina rio. That's the only thing that belongs to you this time. Yes. Naona hinda riri wina rio ni rio riaku. Tamakanga na nitukagisiragia atiriri. Ona tukoragia na Bishop Haruni Garuya. Yahuragira rimwe kwa njira ni arahoya na agatuhoera rucini. Ndio amumenya baba Garuya Junior. Ndimwe. Ajira atiriri. Mundu ria kindu kiria kinene ungikorwo nakio tha ici ri. Ni ndiri kindu ngithukira Ngai ati umuhe. Niguo acha. Ati no waire kanjira ndikane Psalms 116 ati wire Ngai atiriri. No njire kombe kio honokio thathaia ritwa riaku. Niguo. Ati the best thing we can do to God now. No kumwira ni wega. Na kumugoca umucokeria ngatho umuinire. Haya ifuria ko here rero ratumiriria rigatwira atiriri. Ndio rio rupio. Ndio gafie ni ndete no ndio rupio. We urie no nywe. Ukenerera matuko ma manini muhuro wario tathoma kigo kira tuhetwo ni mundu muthi athaus kiria giaku ri ni ihinda riri Ngai akuhe ugwika atia na ihinda riri Ngai witu akuhe twatumiro kiugo ke nyambe thome wega nigetha nyone kana kina nongorerio ucigo igyo cigeto mwikoro na nongorerio Thimo 11 muhari wa 4. Thimo 11 muhari wa 4. Proverb 11:14. Twatumiro ne Keva Evans Moini. Acia gatundu. Utonga nduri kiguni muthenya wa mang'uri. No uthingu ni ukuraga mundu kuma kuri gikuo. Ati utonga nduri kiguni muthenya wa mang'uri. Mang'uri niki? Marakara. Na mathina no uthingu uthingu naguo ni ukuraga mundu kuma kuri gikuo ungikorwo wi muthingu wi no uthingu thiini waku uthingu ucio no ugukure kuma kuri gikuo naguo tonga ndungikuguna muthenya wa mang'uri ruri kigo kia Ngai ni gitutumagiriria muno by the way menyete kirikana ndu guthoma kirikana haha muthenya in fact ni mututhoma nginya mundu athia gecirie ati kwina muthenya wa mang'uri mbeca ciaku no ciage gwa guteithia muthenya ucio tari uri hende bururi ukurare mang'uri maingi muno etiguo maandamano maingi no tuge maandamano ni mang'uri ithe tutiare mago kuma mucie yes ona wina mbeca ri ukaremwo kuma koguo utongo ucio ukakorwo nduri na kiguni muthenya ucio tondu no ima mucie you are very right etiguo nikio twero utonga nduri kiguni muthenya wa mang'uri ona we mwenyewe ungirakara ungikara uturo wa kurakara nawe na mbia itingiguteithia niguo Kamau chagiro ko utonga wagiro gugukenia no thingu ni ukukura thina-ini mwathani arathime ciugo ciake theru na ritwa riake ria muria ritura rigocagwo tene na tene amen na nigutuika Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe ni Ngai ni mwega God is good all the time and all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema na mundu tanacokia egutura na thina no uria wacokia ni akurathimwo riu ri ngathiti rauga atia gatheti ya Daily Nation wa githenji umuthi ni mweri imwe by the way mweri mwa October na ndero ni ciku andu aria kurwa atiriri muthenya muthenya wa andu International Day for Older Persons kegere itagwa atia nigetha ndikahitie itagwa atiriri the United Nations International Day of Older Persons is on Wednesday October 1st ni umuthi mweri imwe mwaka uyu watige mieri 3 mweri wa 10 na December na njira nguhi na gikuyu kana githunguri twarikia 3 quarter ya mwaka wa 2025 twatigia quarter no turaiteka gwiteka tubathukiga no urakura mundu watengeraga ni ora warugaga ni aru ni aratoboka njigua gikuyu gikiuga matuko no ni nguriri maya makurire kamwina meka igana goko ndina miaka 23 tondu ndokire goko February 5 2002
ni hindi turahura gakumi thaa ici niguo nona gakumi kuma tuke ku Inoro ri hindi thio turagutha gakumi twina andu a Inoro TV turagutha gakumi hindi ro niguo twakorwo na kirito American Train waiga American Train mundu othe wa Inoro ndio ne kumenya haya ni tuthie ngatheti-ini ya Daily Nation ni ndikwega story gakwa ga guku muthenya muriro ri njuria ndi kuhe karugano kau eno ngatheti ya Daily Nation yekira bicha cia tongoria aitu yekira bicha ya President William Ruto yekira bicha ya mutongoria Raila Odinga yekira bicha ya mutongoria Kalonzo Musyoka na bicha ya mutongoria Rigathi wa Gachagua yacoka yekira bicha mwenene gukira riu icio ingi nayo yekiro rangi wa kara ya President wa kana Uhuru wa Kenyatta gatagate kao ka kuratika atiriri he gitumi kiria giatuma he maita meri Uhuru macamanitie na Ruto na gugikoneka ta hi Ruto kana Uhuru agathi mwena wa Ruto no ri araimiria kiuteti arahurumia mwena wa mung'ethanio na ararumia thirikari ri ni kurariria atiriri na ciuria korenda atia mundu wangina wa githinji ri aratumire atongoria matuike nda no igua gitua nda kuhahuka nikio ngatheti rauga Uhuru move jolts Ruto Gachagua marahahukire no Uhuru araumirire no ri araririe tondu umirari o hanini turi ararumirie thirikari na ararumia mung'ethaniro riu akirige mwena uriku na arenda atia na riu ko Jolt ni kuga atiriri Kamau uguthiaga na goko uguo magumu nukahundurwo ukagia kurora yako ukerwo guthie riri ugucoka ya matu riu koguo thutha wa uriendaga kuratika thutha wa uriendaga githurano gikwo gia 2022 ri he is back no mundu uri rahutio muno ri ni miario no ya president wa kana Uhuru wa Kenyatta ri ni Rigathi wa Gachagua tondu kuroneka ta riu gucoka kwa Uhuru ta gugutuma guko kirima kigayukane kirahanite ta kirorete kwa Rigathi wa Gachagua ri riu kianjia kianjia kuthie kuria kwa Uhuru wa Kenyatta tondu niki Uhuru wa Kenyatta kuratuika arenda matiangi na Jubilee Njoroge ndakuria muthenya ungi haha ngikura ni ndacamania nao na guku bara na ngikura andu acio mokite no rikane ngikwira mokite muno kumbe marigagiriria na NDC na riu NDC ni megucoka maheane hindio marari na NDC matia endosire matiangira kwehekagwo no ni kuratwirio andu ra marathumirira uhoro marona atiriri the return of Mr. Kenyatta to the political arena with bare knuckles ni kirorio what is he up to arokire akojete shati akojete moko etiari kumirwa bara yake uteti ngura mundu rawagire gwitigira muno ni mundu tonekaga muno no taragia muno thegio ndeto icio ngecia kirori tu haha ri mundu taragia muno mundu ndonekaga muno nikio kiratumariri nikio kiratumoka ri ukage na kindu kia kuria atiriri ekuga arenda atia thaici gekoneke gayo kanu ndeto icio nge wagithinji cia kirori tu ni cia mundu etagwo Dr. Ivanson Kamuri. Dr. Evans Kamuri arari CEO wa thibitari ya Kenyatta National Hospital. Akaunti ciake ciothe cia bengi ni irahingirwo ona board ciake na indo ciake ndangĩendia tondu ni arekwo eno tonga muingi muno onire mbeca riria ari kuria Kenyatta na njira ya gukumio Jaji Lucy Njuguna no urathanire indo cia ndagitari Kamuri cia ciringi milioni 229 cia mbeca ikareho haria ciri mbeca icio ibengi citikoime ndakendio na share tondu ni arathuthurio nundu wa ungumania hindi ria ari munene wa thibitari ya Kenyatta hau kiandari hena ministry ni rathondekire timu na timu yo kama uri iguthuthuria arimu aria mahahamaga na kuhira airetu mahu neguo student tarukuratika kuma January ya last year ri nginyagia riu ri arimu 69 ni mafutitwo wira ni TSC ni undu wa ukuhama kimwiri ciana iria mathomithagia ngatheti ya The Standard yatwikirira andiki anene a ciama ithatu nene cia kiuteti kiama kia UDA kiama kia ODM na kiama kia Jubilee ngatheti ya meta Raborausa ni riri rabo ndresi ya Raborausa ni mundu riri wa gutumura ngwe yani wa guthogothania one guthogo kujuga kigo ni kujuga one Kenya ni kigo ni mujuga andu ni mujuga aya ni mujuga makora mai mahorerete wega makaujuga aya ne ujugi githima na ni ngatheti yake meta ogwo mutigatumene turerwo Secretary General wa kiama kia UDA etagwo Hassan Omar Secretary General wa kiama kia ODM
ODM etagwo Edwin Sifuna na Secretary General wa kiama kia Jubilee etagwo Jeremiah Kioni wira wao ni kuthira ciama ciao kunjuga na namenya na githungu kiratarĩria Ramburausa ni mundu hana atia mundu akuthira ciugo ciake guthukia kundu ne kurehe guthukia emotions ni kunjuga maigui ma andu kuratuka mahanite riu political mercenaries we mwena umuthi ni umuthi twina andu a uwezo tondu gukorwo imemerekia muri hitha ria thaa 2 nginyagia thaa 3 thaa 2 na nuthu nginya thaa 3 na tugukorwo na uwezo tugukorwo na CEO wa wetagwo Samuel Maina na Kevin Wainaina niwe wetagwo MD tugukorwo na ithaa ria thaa 2 na nuthu nginya thaa 3 umuthi ndenda tuthomithio githomo kia riri kia kuonjorithia nja ya bururi uria ungimenya no niko kwega gwa kugira mirigo na kurehe Kenya na no mwega wa kurehera mirigo Kenya na ungimenya atia andu ingi aitu ni mathiaga China kurehe indo no ugakorwo auna China ndire igure ni kuri mikora eiyaga andu githomo kiu ni tuguthomithio rucine ruru ni mundu ugwitwo Don Bull Don Bull andu ni mamwe muno ahuria biashara na gututhomithia makinya mothe ni githomo gikorwo gikiaga muno ma mundu renda kwanjiriria biashara na nikeke ngegirwo kuma China na kigira gwatia iyo niyo nderetira tukorwo nayo muthi tombe tuhumuke oteti njoroge tuciri uri andu ya mangikira mbeca muhuko niguo one iracirega muno kama ureke tujokerera na mohoro maito maithari mundu ngera na ithuiri namba itu SMS ni 2288 niyo 22488 ukona cicheka waru tutihingite no muno ngithi haria YouTube channel itu ya Inooro TV ri tuko hapo kwa njia ya mbashara neguo na mundu tari yo ya kawaru angimienda ri no amione angigwa funeral mifatara no amio na mundu akuhurira nigukwira kaundu akuhurira mundu agia namba ya kurita ria mbere kaundu ingenda kwira mundu eke mwana wa gathero rere mohoro aya ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuiri rweke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara toria mahariririo ni andikitwo mohoro kuma metha ya mohoro ya Inooro TV thutha wa commission ya ithurano na mihaka kuruguria wandikithia wa aikia akura muthenya wa mwambiririo ru gikundi kia andu ethi kuma gicigo kia Obuge kia Laikipia ya ithwiro nikiyumiritie kuhinyiriria andu ethi kwiyandikithia ta aikia akura gikundi giki kiuritie aria matare na ibande cia bururi na makinyitie miaka meyumirie na kuya ibande niguo makahota kunyita itemi riao githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027 uhoro turaheo ni marito mohoro kuma mwena ucio Peter Mwangi riri wandikithia mweru wa aikia akura bururi-ini wanjiriirie gikundi giki kia andu ethi kiyumiritie na kuhinyiriria andu ethi kwiyumiria na kwiyandikithia muoroto ari gukahota kunyita itemi riao hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 twi haha ko launch hashtag ino irauga see story ni action nigetha tuhote ku mobilize youth moye ID na mahote gukorwo to be registered as a voter nigetha mahote ku vote tondu no amenya youth yaingi matioyete IDs na aria mena ID matiregistered for voting gotire uria tungiuga ati we want change na we mwenyewe ndurenda gwika change iyo ria ugika ni atia ni kuoya ID na o registration turute andu aria matutirenda kukuria thirikari iharakishe IDs ici etige ku delay IDs iharakishe nigetha mbeu njithi makorwo makiregister na IBC makorwo mena kura nigetha matikana hingiririo njaguikia kura ciao come 2027 ona gutuika ti andu ingi meyumirite muthenya wa keri wa mihang'o ino gikundi giki kuma gicigo kia Ubunge kia Laikipia ithwiro kiugite gikuhungura matura-ini gukinyira arunao niguo meyandikithie amu haha niho hinya wao ukayukio na kayo kanene na kuona IBC ni rugurite maundu mangi ma kuhotithia gukurana muikia wa kura gikundi giki nikigathiririe ikinya riri ni gukurigiriria uici wa kura ni wakwa no juge ni mageretie gucenjia maundu macio na ni tondu wa gukorwo nginya fingerprint sometimes ni ikoragwo ina problem andu angi mahuraga kagoto ciara igathuka iris it is also ritho rikoragwa unique it is a unique identifier of the fingerprint koguo ungiaga na njira ingi ciothe no tubuthire ritho riaku
Na kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DRM Peter Ndabiri oritie kamisheni ya IEBC gũtabania mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo magĩe na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ maũndũ marĩa marabatarania hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ya wandĩkithania. Kavinda gaka nĩko kega ũtuĩke registered as a voter. Your voter will count. Your vote will count. Na nĩkĩo ũmũthĩ turera andũ a Kenya yothe o harĩa mũndũ arĩ maumĩre na njĩra nene mathiĩ moe kura. Na tondũ nĩgũkoragwo na voter apathy, particularly in Mount Kenya, ndĩrenda kwĩra andũ a Mount Kenya maumĩre maregister. Oigĩte kũrĩ na maũndũ mangĩ mongereirwo nĩ IEBC magũteithĩrĩria gũkũrana mũikia wa kura ta mbica cia maitho, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũtarĩ ũrataũkwo bata wa mbica ici. Nĩ wega IEBC yumĩre wega ĩtarĩrie purpose ya kwenda kuoya artificial intelligence cia andũ through maitho. Nĩ wega andũ mathomithio. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩwega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kĩeha na maithori nĩcio irathamakire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Girigiri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ hĩndĩ ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ 14 arĩa makwĩrire mũtino-inĩ wa barabara itũũra rĩa Diatomite barabara-inĩ nene ya Naivasha gũthiĩ Naikuru mũthenya wa Kiumia. Thutha wa ũthuthuria ũyũ, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩracokire kumagario nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũndũ wa gũbanga mathiko kana gũbanga igongona rĩa mathiko. Robert Wamaina nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Naikuru na rũrĩ na ndeto ici makĩria. Kĩeha na maithori nĩcio ikunĩkire nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Andũ a bamĩrĩ ya Elijah Mbũrũ wa Maina kuma kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtorio nĩ kĩeha hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrimĩrwo mĩĩrĩ ya endwa ao nĩguo kũhinga fairo ya maabitha rũhonge rwa trafiki na kũhingũra bĩnji njerũ ya gũthagania igongona rĩa mathiko. Koguo aingĩ nĩ magũthĩtwo mĩtwe, angĩ makoinĩka kamagũrũ na moko, na amwe makagĩa na kura thakame thĩinĩ ciĩga-inĩ ta cia ini na rwariũngũ na gĩthũri mũno, tuge aingĩ mahũrĩtwo ithũri na mũtwe. Gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ 14 ya andũ aya bamĩrĩ ĩmwe, mĩĩrĩ ĩrĩ wa mũtumia na wa mwarĩ wa mĩaka 4 ĩtigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Naivasha nĩguo bamĩrĩ ĩyo ĩthiĩ na mbere na gwĩbanga mathiko gũkũ mĩĩrĩ 12 nayo ĩkiumagario nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mwĩrĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka ĩyo ũrĩa nĩ wa ndereba wa ngari ĩyo ya matatũ naguo ũgacoka kumagario nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa nake agacoka kũhurũkio. Nĩ harĩ na mwĩrĩ tũgũtiga haha Naivasha nĩ ũndũ wa meharĩrĩria, tondũ mwĩrĩ ũcio ũrarĩ wa bamĩrĩ ĩ Naikuru. Mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ yothe tũgũthiĩ nayo kũrĩa gwitũ Murang'a nĩgetha rĩu tũthiĩ twambĩrĩrie kwĩharĩria ũhoro wa mathiko. Ndĩrarucire my father na my sister na daughter yake na my aunt na ciana ciake ciothe. Bamĩrĩ ĩno ĩkĩgathĩrĩria ngwatanĩro gatagatĩ ka thirikari ya kaunti ya Murang'a na thirikari ya kaunti ya Naikuru thutha wa kweheria ngarama ya ũthũrimi ũyũ wa mĩĩrĩ ya kĩmanjĩka kĩa 375. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga ona rĩu mũrigo wa kũhurũkia endwa ao no nditũ. Tũrahoya wendi mwega, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na ũhoti onokorwo kĩndũ kĩnini atũnyitĩrĩre na matunyitĩrĩre na mahoya. Thirikari nene na nini metĩkĩre gũtũteithĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ngarama ĩyo, tondũ ithuĩ ta bamĩrĩ tũtingĩhota na nĩ tũrona tũkĩremwo nĩ tondũ hena ũritũ mũnene mũno ũrĩa tũraigua wĩ ciande-inĩ citũ. Kũrĩka kwa mĩhang'o ĩno ya gũthũrima mĩĩrĩ ya 14 arĩa makwĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ mũthenya wa Kiumia kũhingũrĩte bĩnji njerũ ya mĩhang'o ya gũthagania mathiko, bamĩrĩ ũmwaria thutha wonge agĩtarĩria mũrigo ũrĩa marĩ naguo ta bamĩrĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩwega mũno Robert Wamaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkire ro hanini tũgĩcokera nĩ kũmenya cigĩte kambuni ya KTDA ĩrĩa mataga thũgũrĩ ya macani nĩ ũrĩtie anyiti itemi matige kũingĩria ũteti thũgũrĩ-inĩ ĩno makĩria arĩmi arĩa marateta marĩhi ma bonathi ya kerĩ ĩrĩa ikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Maya rĩrĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thinacara, kana twĩkire ro hanini tũracokereria.
Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa kana tariki 2 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni wa Njiko Njoki kuma Milescope Ventures Limited deretini ya wendia wa migunda. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford Kivit anakwenda, Marcus Rashford Kivit anapiga kule, crossing ndani. Anajiita Rasmus Oldham Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Muraiko waku murekia bi. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akajira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na igu. Ndukunya gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahujia cio ange njogo ciothe. Goku gicuje ga 10 na uriira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhikio ngirakwa urakwa ikamurukaragia. Utatoka. Nie. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo meze bao. Nigora na muonia wendo. Wendo uri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na thio. Kambuni ya KTDA ira ramataga thogori ya macani ni yuritie anyiti itemi matige kuingiria uteti thogori-ini ino, na makiria riri arimi maratetia marihi ma bonathi ya keri iria ikurukite na gikiro kinene. KTDA yugite ati bonathi ikurukite kumana na uria thoko ya kimafururi iregariura na shilingi ya Kenya igakorwo na ushindani munene hari dola ya Amerika gukigirigithanio na mwaka ucio rathirire. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na niwe uri na riboti ino makiria. Aremi a cai kundu gutiganite bururi-ini aria marabangaga kurianaga cikoru megucungiririo kubanga bajeti cia weru thutha wa bonathi ya keri iria maramukira mwaka uyu kwaga gukinyaniria matanya mao. Kambuni ya KTDA iria iramataga thogora ya cai yugite guikuruka kwa marihi ma bonathi kumanite na mathina thoko-ini ya kimafururi hamwe na ushindani munene wa shilingi ya Kenya kuma kuri dola ya Amerika gukirigithanio na mwaka muhituku na uo kigina kirekera umanira na wendia wa cai gigacoka na thi. KTDA irauga mwaka-ini muthiru dola imwe ya Amerika yacenjanagio na shilingi 144 cia Kenya gukirigithanio na shilingi 129 iria ikoretwo igicenjanio nacio mwaka uyu. Kaunti-ini nguthi cia Mount Kenya iria ciuikaine na urimi wa cai kaunti-ini ya Embu niyo tongoretie hari macani maria marendirio wega, thogora ukirugamira shilingi 404 hari o kilo. Thogora uyu uikurukite na shilingi 34 gukirigithanio na thogora wa mwaka muthiru. Macani kuma kaunti-ini ya Kirinyaga marendirio na shilingi 400 hari o kilo,
thogora uyu ugicoka na thĩ na ciringi 38 harĩ o kiro, na uguo guikurukia muigana wa bonathi iria arimi maramukira. Macani ma kuma kaunti ya Nyeri marendirio na ciringi 388 harĩ o kiro, thogora uyu guikuruka na ciringi 42 ukiringithanio na thogora wa mwaka muthiru, na uguo guikurukia kigina kia bonathi kiria arimi marainukia. Thogora wa macani kuma kaunti ya Meru uikurukite na ciringi 46 harĩ o kiro, na kurugamira ciringi 381, na uguo kunyihia muigana wa bonathi iria arimi maramukira. Naguo cai wa kaunti ya Murang'a urendirio ciringi 376 harĩ o kiro, thogora uyu ugicoka na thĩ na ciringi 42, na uguo kunyihia kigina kia bonathi kiria arimi maratanyaga. Gitaru-ini giki kia Mount Kenya, cai wa kaunti ya Kiambu niguo urendirio na thogora wa thĩ muno, macani makiendio ciringi 371 harĩ o kiro, thogora uyu ugiikuruka na ciringi 46. Nao arimi a ruguru rwa bururi nio makundite mwaki ona makiria thutha wa thogora wa cai wa guikuruka thĩ na gatagati wa ciringi 60 nginya ciringi 100. Macani ma kaunti ya Nyamira nimo maragurirwo wega na ciringi 266 harĩ o kiro, thogora uyu guikuruka na ciringi 106. Kaunti-ini ya Githii thogora wa macani mao uikurukite na ciringi 95, thogora harĩ o kiro ukirugamira ciringi 246, uguo kunyihia kigina kia bonathi kiria arimi maramukira. Nakuo kaunti-ini ya Kirisho thogora wa macani uraikurukire na ciringi 100, kiro imwe ya macani ikiendio ciringi 245. KTDA tarĩirie ngũrani ya thogora wa macani ma kuma kaunti cia Mount Kenya na kaunti cia ruguru rwa bururi, yumanite na ngũrani ya ikiro cia cama wa macani, mogaruruku thoko-ini hamwe na ngũrani ya gukinyaniria mathogora factory-ini itiganite. KTDA yugite ona kambuni-ini cia andu kiumbe na mashamba manene maria marimaga macani maundu maikarite o uguo, na to KTDA ihutitio ni guikuruka kwa mathogora ma cai hamwe na bonathi. Gukiri uguo, KTDA yuritie anyiti itemi matige kuingiria uteti thogora-ini no, kuona uteti waya kuharagania thogora iri yothe na gutiga arimi magitangika. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina, ndio wa riboti iyo yaku, na niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara cia rucini. Ni ukwamukira mohoro mange ona njira teyo, no ni wona cihanda thaa 5, na hindi ikoragwo hindi ya tabarira ona yo wendete itago uga waku. No ino rero ria riu thaa ici itago Inooro rucini, haria hothe uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Karibu sana nigetha tugitirithanie hau hangi. Goko gwito no thayo twetereire kuigwa magatheti njitagwo Dondo wa andu wa Muruka. Mundu ugwitwo Gideon Njarawaga ucegeithika muno kana nko Wanyahururu rega twi hamwe muno. Mundu ngi akaiga ngai ahe thayo acio maratigirwo ni mutino-ini ucio wa Naikuru oni Keva Evan Muini ekuria mwena wa Gatundu. Na aftari kali migeithika muno na ugethirie yo son Dave Charles Wasabasaba na geithika muno muno rega kuria kahuo mwisawa. Kariu wa Faragwe no urathi na mbe na gucakaya gikugia baba wanyu uria mukahurukia muthenya wa Saturday kuria kundu gwitwo Faragwe. Pole sana kule Kariara Faragwe, mundu gwitwo Karuri wa Faragwe. Mundu gwitwo Hosana wa Kutuzio na geithika muno. Mwalimu Jago nigeithika norera andu ethe maimire mathie makeyandikithia ta aikia akura. Ngirego ri muciri geithika muno. Macharia Peter geithika nigetha ugeithirie mundu gwitwo Joseph Mathenge wa Solai. Rekethi haria YouTube channel itu ndagika ya nyumo nayo ihaha nigetha twaranirie nigetha njuwe na nyumura ugatia andu a haria ha YouTube channel itu ya Inooro rucini. Kaigi mundu ahingurania ba kurehe maundu mangĩ kamba gutera kahinda no hatikiri uhoro. Haya, Alice Mwathi geithika muno uraiga we mitambo-ini gethinya wa Kamune Anthony Kimondo. Mundu urajira etagwo David Thairo ni ndakuona. Mundu reto Nixon Bro adugire munyiri wa waya. Mundu gwitwo Francis Koigina Miri Hector geithika ina Simon Njoroge ni ndakuona. No uraiga weterwo MCA wa kwanyu etagwo Wamini Ngai Ward kuria Naikuru. Nitugo gucariria MCA wa kwanyu mundu gwitwo Simon Njoroge, MCA wanyu Wamini Ngai Ward kuria Naikuru. Kamau Menya ni wera ni rondo. Ni anu watira atiriri, ni watwitamira, ni watira atiriri. Njoroge tweetie MCA wetu Wamini Ngai Ward Nakuru. Na wago ni ukomwe? Nitukumusharia. Ogo tigire ni weka atia? Nitukumusharia. Akenya marenda woigo nduri kauhingia. By the way, na thengio Njoroge. Yes. Nyokabi wa Nyamaki mandari na uru. Arajira umuthi maundu ni mega. Thengio muno Nyokabi wa Nyamaki. Kenyambi aratwira good morning. Yes, good morning Kenyambi 1960. Thengio ni togwethana. Kenyo mwage
Chukumane aradirikania ati mweri 5 mweri uyu twambiririo muthi ukoragwo muthenya wa arimu thi yothe. World Teachers Day is always observed on 5th of October. Umuthi ti 5th ni first. Riu ndakiuga mweri 5 mweri uyu twambio muthi ugakorwo muthenya wa arimu thi yothe na igongona ria mwaka uyu rigakorwo kuria Kasarani Stadium mweri 5 gwakorwo ria ngiko muthi mweri 1 ni Monday. Mweri gere rucio ni Thursday, Friday mweri 3 ni Sunday. Niguo gwakorwo World Teachers Day kuria Kasarani Stadium. Chief guest agakora ri President William Ruto. Mundu gwitwo Dr. Kivisho ni atugeithia rucini balozi wa Nebo kuria Olinsako ya muico tondu ndiraigua music ada ni mundu utagwo Gicira. Gicira ri Charles Gicira one National Executive Chairman Kenya Boda Boda Association. Ndamuona nituracemanirie na Kaira kiuma kuri FM arajira geithia Njoroge no muririkanie boda boda no turebanga no gikahutania na mundu wa boda boda handu ukahurira Gicira thimu ndi namba yake no ri namba yake ungigathi handu one muragia na mundu wa boda hurira Gicira hau ni amoyothe na maritwa Riu kama uri ni kugatete horo wa andu ni makoro ni mundu agathia ringi akona namba yaku kana namba yako kana ona ya mundu ringi wikaine ni ndu wa wira uri arutaga ugikahuria mundu thimu na ndari namba yaku ri na hini umwe ni ndu wa gukwirorera kana ni ndu wa ni muteti kana ni muhunjia ri wa muhurira mwiri atiriri nie ngitagwo ng'ania wa ng'ania namba yaku hi ndutete kuna kana kuna na ngwendaga gukwira kina no ndukana muhurire umuri atiriri ni uramenya no ni irritating riure agemenya atia ugemenya atia ndu wothe namba ringi ona ndusavite mundu acoke akuhurira kuri atiriri ni uramenya no rigagwa atiriri ukumwira atia one enda ukamwira na gukorwo wirudi umwire atiriri gukimenya atia ningire enda ukamwira wahurira thimu kunjuria ciuria handu ha mundu eyarie mundu akwira atiriri nie njitagwo so and so hetwa namba yaku ni Mase hetwa namba yaku ni Jimmy hetwa namba yaku ni Kamau na ngwendaga ona nona unginake akakuhurira ni Kamau kana ni kwa Inoro ni Njoroge I mean ukihura ndukumenya ni kurahura abiokoro wagoro namba ni waheo ri bishua ni uri ni rathie ona mundu na beka abiso tondu mundu araiga atire ni gwetia witiaga ni guturika turikite no ngwere amba gukuria ati weri no udirikane no ingekemenya atia no tutingimenya andu kana ugacemania na mundu akura ni uramenya I mean ndwira mundu wiu twago twacemanĩtie hana ri ni nguririkana the direct wirite mundu njitao Kamau ndutaira kwa Inoro ritofasa kwira mundu ii ndirakumenya no ndu na ndio madona ndwaririkana ungiurio kaundu madoho anyway reke turikiria nigetha tucokererie na ngatheti. Good morning. Point yo ne njaga thenge. Yes Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Ruiru Town BD House 3rd floor. Dibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited.
Title deed is our DNA. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Banti, anayetoka na Resh na Sulma uligana na uria turona riu Savi ni akuhiriirie chuna gatagate ka rume ari othe mari macindano-ini momuthi. Hihi Savi no atuike muhotani? kama ona ndero ni mundu anjira atiriri ona ririkania andu githinji atiriri mwacemania na mundu tiga kumwira ni wanorire ati kuria mundu kai konorete atia ma ati he kana gukuria kana niki wahe njogu niki wahe njogu kana ona riri kage kariri ati kotari mwana kiu ti kiuria kiaga kana kuria mundu akahuria mundu thimu kumuria wiku one wiku niki urajuria wewe kule yade gwire niki urenda gwire na tutigo kono tugufangita tugushamania ri ni unjeterie ni kujurio kinyete ha no ni kwaga riri mutugo wa ni ndiamya kana ithuĩ tucenjetie maundu thimu nĩ ĩrĩ ũrĩa kũhũthĩrwo na angĩkorwo mũndũ mũtinganaga itherũ ndũkamũringa itherũ na maundu matari na kuria mari ta kumuria mundu ati ko tari mwana ko kawatunguhiria atia kawahenja atia kawarwarire na mutirikanaga itherũ let it keep the boundaries. Yes, reke mwenye notice ataikone nyoro itahingite njira no maundu mamangi mothe tigana namo ni makwa matigukonie tingira gatheti kana kandu kwenda kuongerera turia nini tugikura ri mami witũ na ageithĩke mũno rĩ coco wa Kang'ethe atwĩraga atĩrĩrĩ ndeto itagukonie tigana ndakunyanagio rĩmwe ndeto itagukonie aya na mũndũ ũru kwaja ukunyanĩtio he na ageni nona mwĩriko-inĩ ũguo mũgakĩrĩria gĩtheri ũguo kana tũstũrĩ ũkauga ĩyo na ng'ania ndeto itagukonie tiga mũcene aya gatheti ya Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ ajokia thutha mũno ajokia thutha na ngiye ndirikania mũno tũmaũndũ twa mũciĩ tiga mũhahe icio nacio waruta kũ nyamuhiũ ũyũ ta my sister tũraga kunyagwo nĩ kũngania ndeto itũra tutige ndeto citari citatukonie maũndũ matatukonie reke tuikaranie na andũ wega na rĩu kwagire boundaries ona mũndũ ahana ũndũ rĩ just respect their space tigire gatheti ici nĩ unĩitũkonie ici nĩ itũkonie tondũ rĩrĩ president witũ wa kana Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ araumũrũrũkire kũrĩa na aroneka mũcemanio-inĩ wa kĩama gĩake kĩa Jubilee. Uhuru aracira mũno aragweta maũndũ maingĩ arauga na maũndũ marĩa atigire kĩra bũrũri mamwe nĩ maca gũcambicũrwo makagũgĩthiĩ wega arakĩaria ũhoro wa program ya Linda Mama na nĩ tũkũmĩona president nĩ aramũteteire akĩaria maũndũ maingĩ Uhuru wa Kenyatta marekĩire bũrũri akĩrĩkia kwaria ũguo Njoroge rĩ Uhuru okĩrĩirwo kumbe kĩrarĩ gĩtuanda mĩario yake ĩrahahũrire andũ amwe mamũkĩrĩire mũno ta rĩu andũ arĩa mabuataga athiriti ya president na athiriti a Raila Odinga nĩ manyitanĩire nĩ mombanĩire Uhuru wa Kenyatta nĩ tondũ wa kũruta thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩrathana bũrũri ũyũ acogire ti broad based reke tũke kwa mũng'ethanĩro nakuo kwa mũng'ethanĩro andũ a opposition maraiga atĩrĩrĩ kuhana ta kũrarugũrio werũ kana kũriũkio gwa kĩama kĩa Jubilee
na kuonanio kema kita kiranyitanio na mundu uria wari minister wa interior gwitwo Matiang'i ni kurehete kindu gitagwo it has triggered furious marakara maingi muno kuma mang'ure kuma kwi mwena wa Gachagua niguo gatheti yandikite kwena mang'ure furious reaction from the deputy president former deputy president's camp page 4 na Njoroge Uhuru ni munene ekegwire no na gatheti mwikirite egatagate ka bica nene biu riu ugegethi haria page 4 niho ugukora atiriri Uhuru ni aririo horo wa Linda Mama githeti guo agikiuga uria yagithukanire no muthenya wira president William Ruto ni arateteire Uhuru wa Kenyatta arauga atiriri program ya Uhuru wa Kenyatta ya Linda Mama ihari njega no ni twacokire tugiuka nenge iretwo Linda Jamii njegega makiria iria riri Linda Mama yaroraga mutumia uria wina nda no Linda Jamii irarora nyumba yothe mucie wothe nona koguo agakiuga atiriri tutikahure Uhuru ni undu wa miario yake Linda Mama yari njega na twathomire nayo maundu na by the way Donnie President Ruto no ni atete Uhuru araugire my former boss ni ukire na program ya twathomire maundu maingi muno nayo no tuoya wathanire turamithondeka turamigaciria makiria iyo ni miario ya mutongoria na ni miario miega angene kuhura marahura Uhuru tari mundu gwitwo Cleophas Malala nindi muwe niwe deputy party leader wa kiama gitagwo DCP araiga atiriri tarora kengutaurire that party kiama kiu that riu hagekirwo Jubilee must be warned kiama kiu kiheo mukana not to cause chaos gitikarehe ngahiha if they are indeed part of the united opposition agikorwo mari thini wa mung'ethaniro munyitanu kiama kiu igwa marara uria reta kiama kia Jubilee kiama kiu na gikanio kiama kiu gikanio kiama kiu taigwe if you work with Ruto and have been sent with a red wheelbarrow agikorwo urarutithania wira na President Ruto no tumetwo na wheelbarrow ndune this is not a party that wants good for our party leader and DCP at large gikiti kiama kirendera mutongoria witu na kiama kia DCP gitiramendera mawega red wheelbarrow ni kiama kiriku kana kuga red wheelbarrow ri rero ciugo ici ni he bata twanjie gucinyita wega na ciugo imwe ta ici ni ire hangahiha tondu kiama ni kiama kiriku giki kiretwo red wheelbarrow ni dioe ne Jubilee ne Jubilee araririria ni kiama kia Jubilee gitietagwo Jubilee kiria yao niki nembo yao niki gatutura etiga tutura giceni gatutura na marangi mao ni matune wiretwo ni wheelbarrow ya ready no mubunge wa Embakasi no thigotwo James Gakuya arauga atiriri kuroneka take makia Jubilee giguthie keika gitigukorwo mung'ethaniro rituko na thirikari tondu kiama kia Jubilee ri Uhuru ni aroimirire muno gugikira hinya gukiarahura na ndakuria muthenya ungi ni ndacemania no na guko Naivasha na kwina muhu speculation eti muhuhu ati uria wari minister wa maundu ma thiini hindi ya thirikari ya President Uhuru Fred Matiang'i aya gukorwo niwe ukarirukia federa ya kiama kia Jubilee gite kia president undu uria utarakenia ri family kana mwana wa Gachagua tondu kuratuika atiriri Mr Kenyatta's re-entry into the political arena is being seen as open hostility towards Mr Gachagua taurira maitu tondu amendete ri amendete Gachagua na kenda Uhuru tera maitu ndeto icirauga atia gatheti iratwira ati gucoka kwa Uhuru thiini wa siasa korwo ni tari kuonania ati Gachagua matihotana kana Uhuru matihotanaga na Gachagua mwario wa ndeto cia Uhuru etagwo Kanzedena ni aroririo ni gatheti ino atiriri gucoka guku kwa Uhuru ri kurauga atia na ni marona hi Mount Kenya te kuigwa mataro ma Uhuru rita riri no nyita aragitindikwo muno Kanzedena araugire no comment haya tabikiriria mundu gwitwa Wachira wa Kiago niwe tongoragia kiama gitagwo Kikuyu Council of Elders Wachira wa Kiago arauga atia na ningumumenya araiga unfortunately we appear to be drifting back to the 2018 to 2022 political dynamics where it was a duel of supremacy between Gachagua and Uhuru Kenyatta. Winea. Idu ya Gikuyu. Council of Elders ya Gikuyu. Kikuyu Council of Elders kurati katiriri atiru ni tatu acoka ni gitwe 18 hindi anike kwanjiririe bara kana yake uteti gatagate ka Uhuru na Gachagua. Tareke tucoke haria President Ruto tondu ari kuonana na President Uhuru maita meri. Ria mbere kwari December mwaka muthiru hindi ria athire kuri Chaweri atatanyitwo
surprise visit guti mundu amenya nginya andu ake hakuhi ena mburi 12 athi na mburi 12 12 goats ngatheti eroiga na kiunduire ri mundu angiuka na mburi ri okamwiguane okamwarie reconciliation na mukiguane mweri imwe mweri wena na mwaka uyu ri ninge maracamania guko State House na President Ruto ri akionia President Uhuru uria acenjetie State House ndita uria kama ungioka gwakwa nguonie riri kamwako ndinako kana handi kuringana orata na makihurwo bica makenete muno na igekirwo nenda-ini riu Uhuru wa Kenyatta gucoka riu ninge kurumia thirikari riri arari mucamani wa Jubilee ri gukarigithia no ndina muthuri wetagwo riri reke tutanathi hari muthuri ucio ri gucokia ria rugongo taure the antagonism between Mr. Kenyatta and Mr. Gachagua gucokaniria guku kana kuhana ta gucanio tuge gucanio no gatagati ka Uhuru na Kenya na Gachagua has caused a debate in Mount Kenya about who is the region's kingpin. Ni kurehete ni gutumurite direct ya no wagire gukorwo ari mutongoria wa kirima in whose hands its interests are safest and who should be its 2027 presidential candidate. In whose interest? Kurati katire no gota kuiga wedi na tugeta interest mafataro ma muge kuyuri no ge maragira wega mafataro manyu muretage kuthini wa bururi wa Kenya memo koini magacagua kana ma Uhuru na no mukarugamia mwaka wa 2027 aje onera heanirwo ni Jeremiah Kioni Jeremiah Kioni Secretary General wa Jubilee arogire atirere he was more blunt aragure Mr. Kenyatta is our kingpin ate mutongoria kana mundu ri tungiga munene wa kirima ni Uhuru Muigai Kenyatta and is the one who must show us as Mount Kenya where to throw our lot na niwe wagire gutwya thato guikia kura mwena uriku na Kioni ni aragire ni macirete na ni horo guthira kiama kia Jubilee gikarugamia Fred Matiang'i Maina wa Kamandari Mheshimiwa Maina wa Kamandari ni mwa wathuri aria te ku kiama-ini kia DCP dismissed Mr. Kioni Mr. Kioni aragire ate kagura aria Maina wa Kamandari oigire na ni muthuri murata kwa ndinge mukana ona ni ndingekana Mheshimiwa wa Kamandari ni towaine yes ona ni nguthi gwake Karau ica ikuhi ahe angi ohoro nyanjiraga tu maundu what Kioni is saying uria Kioni arauga is that the Mount Kenya kingpin is Dr. Matiang'i ate kingpin wao basi aikoro megothi na kiama kia Jubilee then kingpin wao ni Matiang'i the very same problem we had in 2022 when Dr. Ruto was being pushed as the head of our people o githina kiria kiari ku hindi ya 2022 ria gwatukaga Ruto niwe kingpin wa Mount Kenya gekoyo mweha haya tethi page 5 ni hode page 5 ri kwina watho rabire twina maundu meri haha watho ni urarutirwo hau rugongo ni kurarutirwo watho Kamau nyumba ciothe cia thirikari cirukio mabati mari ikoragwo namo tondu mena kirito asbestos ti maturubari ni ta maturubari tugere kugita no marerirwo tondu ni mararehe cancer mugitire wa tene ri ni mwituke ni mahinda na tuka asbesto yo ri ni rehaga thina wa cancer ni ndo wa mai magerera kuo ri mai mo ni macoka magathukia miri ya andu na maraheirwo hinda ria mwaka omwe tarukura tikatiri tarukura tikire ungethie thibitari cia kana ungethi maundu ni mathika ni ukora thukuru igana ria 88 ciena mabati mau na other educational ciothe yoka ngiri 3 atikora tika asbestos ira ikuo kana maturubari mau ni makindu tani ngiri 3 na igana ria 80 na mai mau ungi manyua ri mareha thina kuria ranks ni mahuri na nda koguo tugakorwo tukirora nginya mirimu ya kuremwo ni kuhihia nundu wa kunyua mai maumite kuri asbestos hau kianda ri uri orari CEO wa thibitari yegwitwo Kenyatta etagwo Evans Njoroge wa Kamuri na ndukamukane ni murataguo ndanamwita haha hakiri ekorogwe atanoka guku ri ari murutani kuria KU agithomithia maundu megi horo wa dermatology na ni ari lecturer mirimu ya ngothi ndunia gicokira kiheo wira agituika munene kuria thibitari ne CEO wa Kenyatta thibitari nukura tikatiri hete ndaigire ararugamiriire na araikirio kanyamu haya riu ni arathuthurio nukura tikatiri investigations revealed that the CEO received 114 million through his bank account hena shilingi milioni 14 milioni 14 aikirio thini wa account ciake na kuratuika ena account ithathatu cia bengi riu kuratuika utonga wake urambire kurugamio ndageruta mbia
Ndagendia share na ndagendia property. Nĩ atĩ twataririe ũtonga wake na kũmwaga torĩa na gwatuĩka satisfactory, no he imwe irariga airutĩte kũ na nĩciambĩte na nĩkĩo gũtũmĩte ũtonga wake wambe ũrũgamio na angĩka ũndũ na mbeca ciake. Rũgama karatathi namba 6 tondũ ciana igĩire ndaĩ. Twana tuohire ndaĩ. Tũirĩtu. Gũthũkĩte mũno kũrĩa mathukuru-inĩ. Na ministry ya gĩthomo nĩ iraugire nĩ kwambĩrĩria rũhonge rwa mwanya rwa kũhũrana na mũtugo ũcio wa ciana cia airĩtu kuoha nda na kũhũthĩrwo ũru nĩ arimũ. Waziri wa gĩthomo etagwo Julius Ogamba Migos niwe ũrathanire ũguo hĩndĩ aracemanĩtie na kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge ya Senate. Na nĩ thutha wa Senator Catherine Muma ũrĩa ũratongoretie gĩikaro kĩu gũkaya nĩ tondũ ũrĩa tũirĩtu tũroha nda. Na nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ kana gaka gaciara rĩ no gacoke cukuru. Keta young mother geta kamũrutwo. Haya kumbe ona twairĩtu Njoroge ona tũhĩ nĩ tũrahahamwo nĩ atumia. Ona kuohamwo nginya nĩ arũme sodomy. Mũndũ ũrũme akahama kahĩ. Na maũndũ macio mothe magĩkĩka rĩ mwarimũ ũkũratuka nĩ amenyaga. Na gwacoka gatuĩka atĩrĩrĩ ona rĩmwe rĩ negũkira makiraga. Rĩu hena ũndũ ũmwe ũrendekithirio handi ũyũ andũ mekuga atĩa. Mwarimũ anyitĩkana rĩ na mahĩtia ma kũhama kana rĩ mwarimũ ũcio ndakahũrwo transfer. Tondũ ona hũrwo transfer kũu athiĩ mĩtugo ĩyo mĩũru ya ũhahamire ekũmĩtwara kũrĩa kũndũ atoĩkaine. Ona koguo wahahama mwana kũna gũtirĩ transfer ya kũna. Rĩu kĩũria nĩ rĩ mwarimũ ũyũ gwĩkwo atĩa? Ndakĩagĩrĩire gũthitangwo tondũ rĩrĩ nona kũringana na watho wa Kenya mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndarĩ na matua ma kwĩyathĩra mwĩrĩ wake. Nĩguo mũndũ othe mũrutwo wa kuma form 4 gũcoka na thĩ ndakinyĩtie mĩaka 18 agĩgĩtia ohenda na ĩkorwo ndeo nĩ ya mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 18 gĩkĩro kĩa mwarimũ gũthiĩ na igũrũ agĩrĩire kuohwo na kĩndũ gĩtagwo defilement. Nĩ wona kũndũ gwĩtagwo Nyakach. Nyakach nĩ na gũkũ Gĩthumo. Mwaka wa 2023 tũirĩtu 3,816 nĩ tuohire nda. Tu nĩ twana ciana igaciara ciana. Ni mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ mwana. Ona tũgeria gũkũgemia rĩ wi mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 you are still a child. Na ndwĩtĩkĩrĩtio yani watho ndũhotete kuga atĩ no ũhote gũtua matua megiĩ ũhoro wa mwĩrĩ waku kana nĩ kwenda gwĩkenia kana gũkoma na mũndũ ndũkinyĩtie mĩaka ĩyo. Senator Betty Montet ndamuona ũcio nĩ wa matonyo no ũkĩrigwo nĩwe. Montet Betty Montet salimika sana tutikioina mĩaka mĩingĩ. Senator Montet araugire atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa sex no nĩ gũtuĩka ciana ithomithio sex education ndio ngometa atĩa na Gĩkũyũ. Ũndũ ũcio nĩ wĩikarĩte ihinda iraya mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ wa makanitha kana ndini kwaga kwĩguithanĩria nĩkĩ ciana igũthomithio. Tondũ nĩ mũgwo gũthomithanio sex education rĩ nĩkĩ yani content nĩkĩ ciana ciagĩrĩire gũthomithio kũringana na mĩaka yao kana ka mĩaka 10 ũrĩa gũthomithio ũhoro wa sex education no thomithio nginya mwana wa mĩaka 2 tiguo. Koguo ũrĩa ũgĩ wake ũrathiĩ ũkĩongererekaga rĩ ũra content handiro na handũ ũrokĩra kwagĩrĩire kũheo mwana kũringana na rĩrĩ na ũrĩa arathiĩ agĩkũraga ũrathiĩ agĩkũraga ũrĩa mwana aracenjia. Tarĩu mwana akĩagĩrĩire kũmenya kinya puberty angao nĩ mũirĩtu nĩ ekuma nyondo na mwanake nĩ ekũgũithia voice. Those are things that are there na ciagĩrĩire gũthomithio mwana amenye na amenye atĩ kairĩtu gakinya mĩaka ĩigana na rĩngĩ kwenje kũgĩa kahinda ka mweri. Sex education. Senator Montet arauga makanitha matirĩ maiguithanĩrio ũguo. Nĩ mwana nĩ thondekwo content no ithondekwo kũringana na mĩaka na ũgĩ wa mwana. Good. Yes. Tũthiĩ page 8. Tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩũrania atĩ nĩ agĩrĩire kũrehwo kana ndagĩrĩire kwĩkĩrehwo. Karatathi namba 8 wa gĩthĩnji nĩ President William Ruto agĩtetera mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩndakwĩra President Uhuru wa Kenyatta nĩ arĩga kuga ũrĩa Linda mama yake ahũrirwo. No President William Ruto mũndũ anako president nĩ president nĩ araugire Linda mama yarĩ njega. Tutikahũre Uhuru. Linda mama yarĩ njega. No Linda Jamii nĩ njega makĩria. Tondũ Linda mama yaroraga mũtumia wĩna nda. No Linda Jamii ĩrarora mũtumia mwana wake na family yake. Nĩ Jamii no rĩu nĩ community. Tondũ ĩrarora rĩrĩ Linda Jamii ĩrarora nginya rĩrĩ postnatal nĩ kwĩ antenatal na postnatal. Linda Jamii atĩ Linda mama yaroraga mũtumia kuma o handa nginya kũheo mwana. Oho karĩ ndarĩ mũndũ wa mũbuataga. Ino eretwo Linda Jamii kũringana na president rĩ ira provide free maternal health care services to expectant women which included antenatal, delivery, postnatal and care
up to 3 months of the care ya kana nginya gakinye mĩeri 3. President William Ruto arateteire President Uhuru thutha wa Minister Aden Duale kurumia Uhuru na Njuguma. Na ndiramaanisha ti kumugutha we kiumbe kiuteti tondu mundu gwitwo Aden Duale ri araugire ati we Uhuru urari uhoro wa leader mama na watutigire mathire gutari fictitious mama igerera maciringi bilioni 30 riu thaa ici mathire macio tumaharuruketie magoka 5.6 billion ndugatwire uhoro wa leader mama arero ati ni president aramwira Duale we Duale we takira ugu leader mama yari njega kiria wikite Jamire ni kuongerera yongereire motungata no cio ni mutongoria haya haha ni ndona Ruto ari akimutongoria etugo tutikwenda ngui ni irathi ciagirwo mahinda haya ni uraingereirwo no ri acokia ri twarie mari ndacokia ta mutongoria tondu ga yari njega no tukimithondeka wega makiria niguo haya nitobie page 9 kuma muthi andå arä a maringiraga mihara-inä itå ya nyamå cia githaka nicio park nicio national parks nä kå rongereirwo mbeca na nä thutha wa gå tirä kuongererwo kahinda ka mĩaka 20 tamenya wa mbere niĩ nawe tondũ tũtikinyĩtie mĩaka 70 wenda gũthiĩ kuona nyamũ citũ ũkũrĩha ciringi 1,000 na 350 mũndũ angiuma Uganda oke Somalia Ethiopia South Africa kana Canada ekũrĩha ciringi 1,000 ithuĩ tũkũrĩha goro gũkĩra ageni mũndũ kinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ ũcio arĩingĩraga park free ndarĩrĩhaga ona kana gatakinyĩtie mĩaka 5 haya rĩu harĩa hangenia rĩ Peter Mbũrũ ũyũ witũ wa transport rĩ Mbũrũ wa transport Benjamin Wangarĩ ndakinyĩtie 70 rekendeki gugutarira andu aria marithia park free okay haya Peter Mbũrũ wa transport rucio arithia park free ya Benjamin Wangarĩ atigetie hanini akathiage free Waihũra Delta Waihũra arorete hau athiage free Gachina John Gachina wa accounts atigetio hani baidhi andu nĩ tũraitĩka no tũraitĩka haya mũndũ ciana ciithe wa mĩaka 5 na andũ me wathe acio matirĩrĩhaga rĩu kwĩna andũ angĩ ndakena marega kũrĩhio andũ arĩa twĩtaga rĩrĩ tour drivers no na driver ma tour tondũ driver tu no ũrĩrehe athũngũ na arehe andũ kuo ararĩha nĩkĩ ndĩ ũcio ndarĩhaga tour drivers and guides ta Charles Gakuo boat cruise andũ arĩa mathiaga na tũtarũ no na arĩa ngona na kũrĩa Mombatha tikũndũ tarona gatarũ andũ arĩa metagwo porters arĩa makuaga mĩrigo no nginya makome yandĩkithĩtie kwa tourism regulatory authority ni agĩkorwo ruta wĩra wa tour wa kĩrĩa no nginya wĩandĩkithie kwa tourism regulatory authority nĩgetha ndũkarĩhe mũndũ arĩtagio kĩakinya kũu no nginya onanie kĩbandĩ gĩa bũrũri kana passport kana kandi ya wathe ũkorwo kandi cia wathe kana professional licenses na gwacoka gatuĩka atĩrĩ andũ arĩa mathiaga ũtukũ tondũ kwenda mathiaga kuona nyamũ ũtukũ ĩtagwo kana kwĩrĩgĩtwo animal tracking range led lectures boating excursions helicopter tourism and drone operations will now attract charges nĩ marĩrĩhaga nao andũ arĩa mathiaga kũhũra mbica kũrĩa kwa nyamũ andũ arĩa mathiaga gwĩka mohiki kuo andũ arĩa mathiaga kũhũrwo mbica cia graduation kana gwĩka commercial filming he mbeca iria marĩrĩhaga no ndinakena tondũ ithuĩ tũrarĩha mbeca nyingĩ gũkĩra ageni niguo kũrathiĩ tondũ East African citizen adults will pay 1,000 for entry ithuĩ tũrarĩha 1,000 we tũrarĩha 300 and Kenyan residents will be charged 1,350 African visitors from outside East Africa community will pay 5,000 Kamau ate asa kĩrĩa andũ a Africa akuma Tanzania marĩrĩhaga 5,000 ĩni ithuĩ tũrarĩha 1,300 na wana jari marĩrĩhaga 10,000 athũngũ no tathoma hwe na blue no na hwe na 13 amount Kenya will pay while East Africa will part diranyita tondũ tathikĩrĩria tathoma rĩrĩ nĩgetha ũnyite wega rĩ tathi harĩa East Africa citizen adults East African citizens adults will pay 1,000 for entry into the Nairobi National Park and Kenyan residents will be charged 1,350 Kenyan residents rĩ to mwaka korwo wĩ Mũkenya no mwaka korwo rĩngĩ no korwo ũikaraga gũkũ no ndũrĩ Mũkenya nĩ ndanyita njoroge ĩno nĩ Nairobi National Park nĩ ya Nairobi gũkũ ngĩ nĩ 1,300 mũndũ tarĩ Mũkenya rĩ arĩha 1,300 no East African visitors from outside East African community
Mari hangiri 5. Good. Ne jaga ne mari hecio. Ndu wa kwa uko gwitu. Kogo mundu wa East Africa ari hangiri 300. Waruga East Africa ne ngiri 10. East Africa ni ku? Ni Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo, Sudan ino ya kianda na Somalia na Ethiopia. Haya tukoma mafururi maingi haha ka tutangitue komwe. Tungigena president yo mweri. Ni tuna Ruto. Ase Ruto atandare arikia gwathana mundu ngine yo kiu ni Uhuru. Nona ru iyo ya kiria East Africa. Eastern Africa. Ru mundu wa ngina. Akono president. Baba nake thitheru baba. Baba we neke mwati uratiga baba. Mundu wa ngina na baba. Baba ne. Ni maikare thi. Matwire mekwenda tondu ndo arata. Endo Tanzania mekuga ate. Tanzania na Uganda ulikane Museveni atorete kuma 86. Baide kabatogere bururi umwe. Eno yogethie no rwathi muhaka-ini wa Kenya na Tanzania. Ona takimenyaga. Haya kana wa Kenya na Uganda. Tugire bururi umwe onate. Tutigitira to. Na ikoru mwe akabira ri. You are tribalists. You aikoginya mutirata kwigomania mwe bururi umwe ri. Taru tareke tambe na Njoroge newe okabira ore hagonea. Ni ateti. Timo ige. Tani urethi handu Reke page 10 reke turikie page 10 nigetha ngwire horo wa ukabira. Page 10 reke masi tuhendaike maturikie page 10. Igwe Kamau. Niki kiratuma githurano itu kigie na goro. Ni kwaga kwihokana. Ta imagine nona thitwe kabira tutihokanite. Atari tungigwa Kamau no ratongoria ABC. Ni ndi mojaruo nguga Kamau ndangituhe githurano kiega. Ni ndi mogikuyu nguga mojaruo kina ndangituhe. You know that's why our elections are becoming a very costly affair. Todo no ginya magia na more secure ballot papers. Ati tutingiota kuthondekera maratathi mau Kenya no magirirwo nja wa bururi. Na logistics. Todo Kenya tutiehokaine. Tathikireria. Tuikara uturo wa gwikwane. Nona Kenya githurano ugitara githurano gwikithia githurano ri mundu mwe tumurihagira ciringi 2,200. Mabũrũri maria magitangana ni ciringi 100. Ni ciringi ona tikinyite 200. Huko no ginya tuke na Kims, tukeaga na K. Turashidana bururi wetagwa tiriko gya githurano kina goro. Papua New Guinea. Kuria no ginya maratathi matwarwo ginya na ndege tondu matingikinya. Haria rugongo ri. Where are new voters? Troye kwajiriria mutaratara wa kwandikithia aikia akura eruri. Meko yumiria en mass kana mekumira meimumu. Kai meha. Taru county ngima ya Laikipia Njoroge. County ngima yaku. Laikipia East kwa Mwangi wa Kiojore, Laikipia West kwa Dr. Wachira wa Karani na Laikipia North kwa Sara Nkurere. Rekorere. Koguo the ndore mwete kura andu eru, county ngima ni andu kibao. Kwa governor Joshua Irogo. Andu twendi. Ati kwa ku Joshua Irogo governor, andu aria maimirite county ngima na gwe inene, but then we county ore inene. Nene muno. No andu twendi peke yake. Na kiu nigitumi kimwe kiragiria andu makoe kura. Someone traveling from Gobet ward. Gofeti. To Nanyuki IBC offices has to budget 1,000 shillings for transport. Dute grigo ekura. Andu amatingota guthi magithia kwa andu makoera andu kura makoera kura mici. Gutire mwana kio ngiruta ngiria ko ekura. Njoroge ndute ngirie mwe nyume Gofeti thie na Nyuki atengo yake kura. Ai irandeithia na kihindi iyo. Ne ngiri ne cia kuria kana ne cia guthi tigiti wa guthi kuya kura. Tamba tuikirie. Acha page 11. Ndwendete ndeto cia macani. Ni ndiciendete muno. Na niki turaciona ngo ciandikitwo wega. KTD erauga atiriri please muherie siasa uhoro-ini wigie mbeca iria irari handu na rwana ru ni tuma na ruo makoiga bonathi iyo irarihwo ikurihwo kumana na uria thoko ikaire na uria ciringi ya Kenya iracenjanagia kana iracindanaga na ndora. Andu matige kurehe siasa thiini wa maundu make. Macoka KTD kauga atiri macani maria makoragio high attitude. High attitude ni kuria kwa iguru muno. Ni kuria mwena wa Rift Valley. Kou ri macani mau me mbeca njega. Riu high attitude ni gwitu basi. High attitude. Richa ni Mount Kenya. Macani mau ni monaga mbeca njega gukira maya mangi. Koguo urore macani maya ni mako. Number 2 uhoro wigi uria mbeca ira ya Kenya ratwarana na dola. Number 3 thoko cia kimabũrũri. Icio nicio itumi iria ciugaga mukurihwo atia macani. Ti macani turatuire manini ni bei ethiete thi. Koguo andu amararehe siasa macani-ini please KTD no iramuria na gitio muondoe hizo siasa. Tamba tuikirie tugicokereria Kamau ri turore ngatheti ya The Standard. Ndaugira ndiga gukararia. Rabble rousers mujuga
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda oyo haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda oyo ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kai magioka na mutu mutheri. Eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. She nice na Nice Extra Premium. Muhujia uranyita na njira njoru no nginya ukorwo ukiherithio Rani niwe wanjohire uthi uyu uguo ni kuga Rani e ugwati-ini niarengeka na ndaigua mundu akihuyuka nie ndiraigua njiganĩire ringana na unduire muiretu no ukwambĩrĩrie kũragwo kuma hau nĩ mwanake tiganai nake.
Raborauza reke tugue horo wa Raborauza aya niyo twitanaga kuyo aujugi niguo ngathiti irameta akejetaga muthoni wa na muiretu ndikona mujuga anyuaga rere kauke mujuga anyua ukena ikaraga counter-ini ya ika arite mburi ciana igathira riu kuratwika atiriri secretary general kana andiki anene acia maithatu nene cia kiuteti Kenya makoretwo makiaria miario ya kujuga secretary general wa kiama kia UDA etagwo atia etagwo Hassan Omar secretary general wa kiama kia ODM etagwo atia Yusuf Sifuna Edwin Sifuna secretary general wa kiama kia Jubilee etagwo Jeremiah Kioni kuratwika andu ani magarurukite riu matwikite ta political mercenaries ni marahuthira ciama ciao to fuel bitter contradictions sowing confusion and raising questions over whether party leaders or their renegade secretaries truly speak for the rank and file. Eni tariu tareke gorie hidiria mundu gwito Jeremiah Kioni aria ri ni kurorio ni ngathiti atiriri ni Uhuru aria tariu to ni arateterithia na koiga ati Jubilee kurugama na matiangire ngoro ya Uhuru we hau haya hidiria mundu gwito Sifuna arugama iga one term ri niguo Raila arauga hidiria Hassan Omar Hassan ni atiakite ari kiria ndari kiria ndekatuone ka heudu heudu akite heudu moru agwite Hassan Omar ri tariu ri ni eriga kuhuthira logo ya kiama kia UDA na official social media platform yao kuhura ngathiti na The Standard orugo gituka ni thirikari irengera irenda kuhura ngathiti ya tondu ahuthira logo cia kiama kia UDA Rigathi wa Gachagua ni ariga kuga atiriri ati Rigathi wa ti uria Jeremiah Kioni ni ariga kuga atiriri ati Rigathi wa Gachagua ni mararutithania wira na hitho na President William Ruto ni waigua Kioni ni wa Jubilee ni ajia kujuga riu ri he undu rendekithio he undu rendekithio wigie mandu ya secretary generals na mundu rawendekithia ni mundu gwitwo Sabina Wanjiru Wachege nominated member of parliament aroigatia araigatiriri secretary general matiagire gukorwo makihold elective office Togori Sifuna akoragwo kiria wa Nairobi ri senator aikare secretary general no Kioni atakire na wabici ya guthurwo tha ici no ngene makoma makienda giti ni kurega ni guthurwo matathurirwo no Kioni ni arugamaga Githurano kirathirire ndingeririkana andu andaragwa Kioni ni arugamaga ndingeririkana wega no no wari mubunge hindio nitiguo Gachagua no wagucoka Kioni no rari mubunge wa Ndaragwa maguka ko eni tuguka 2022 Ndaragwa no maikara makamurehe makamuruta mari mamureheria mbere nge makimucokia eni athitha tamugire Kioni eni ana korwo mubunge ukafira kodira hitia na Kioni ri nyashira Kioni ni wegucira ungimwita handu gucira ri Kioni ni aciraga ndukora gituka atiriri andu aya maratuika secretary general zire matigetikagio kurugama getha matiga conflict murugama wa kiama tondu menye aria kuoneka tari kiama kiauga na ringi woni wake Charles Munyui ri ndi moyo Munyui riu gathitira muta political analyst na ni wega gathiti mugakiugaga analyzaga maundu ku kwa Inoro Munyui ni witu inyu andu agathiti tumure ha guko mangiandika Inoro TV political analyst one mukandikaga oguo twarehe andu guku mwamoya tumareha makamaiya na nikio thiko cida athigerehaga andu ageni matoekaine kaora tondu warehe ni athie aya anyway Munyui aruga atiriri political parties lacked discipline and clear boundaries to prevent secretary generals from overstepping when expressing personal views. Maoni ma secretary general araheana ri ni makia mai kana ni makiwe mwenyewe ndegwa te hena karaini gaceke muno kanua monjore na party positions kana ka headline iragu atia negwera uga rogue SGs thin line between loose tongues and party ni nanje kwandikaga ngatheti rimwe ndahia ungekehwa atiko column ya sandugo ugaikagia ndaliki amathomo ndiriandikaga thengia tuthie page 6 tondu ndagitari marauga ni mekugoma niki ningi ndagitari ti Akenu Njoroge kiama kiao gitagwo KMPDU marauga hatiri undu ungi na muno kuria kwanyu Kiambu marauga ni marakaigirira
maragoma na ira turakire na waziri wa afya wa Kiambu Ndagitari Elias Maina na arakiugire union nicio cina thina wira Kiambu no urarutwo no urathie na mbere no marakiuga wiki eno enge nimekoigerera kuria Kiambu ungejetekeria na gitio ri no gutware ndeto itangenda twage kwari horo wacio ndeto cia SACCOs SACCO thiĩ gatagatĩ ka ngathĩti ĩtagwo rĩrĩ ĩno yao ĩtagwo Special Enterprise got page 4 na 5 SACCOs andũ aingĩ tũkorwo thĩinĩ wa SACCO ĩtiguo na nĩ ngwenda ngĩgeithie CEO wa Olin SACCO Dr. Gathige na balozi wa Nembo Professor Kifisho na andũ othe a Olin geithie kairũcinĩ Njoroge SACCO yothe ĩtakinyĩtie deposit ya shilingi milioni 100 guthi na iguru na irerwo inyitane nigetha riri ihote guteana motungata maretwo forsa ni kuga na itike na ikombithie na no irute wira ta bengi ona taka bengi kanini front office services aikomwe SACCO na mutikinyetie milioni 100 deposit ni cianyu kana muthi SACCO cinene SACCO ri heka nduka mwendona ri kanina ga SACCO ri SACCO nyingi cithondekagwo ni aruti a wira a kambuni fulani aruti ya wira ri mbeca ciao iria marengwo ri nigetha ithie SACCO ri marengagwo nu ni mwandiki andikani aingi ni gatheti eroiga ri matineanaga mbia cia SACCO na ni urengirwo no mbeca itiraneanwo so mwathie gukomba mbia gwa SACCO ri mugakora SACCO ndiri kanyamo tondu uyu mwandikite ri danete SACCO ni gatheti eroiga riu hindi ria SACCO cigwitikirio kuhingura kanyamu gakau karetwo forsa ri memba we mwenyewe ni kwata gwitwarira mbeca direct cistige kugera kwe employer ni akure mushara waku wothe uria abatie witwarire mbia gwa SACCO ni ndanyita ndikunyitaga ni ati uramini tariu ndina one notorious employer witagwo county government ne thirikari cia county Njoroge wa Githĩnji oi thirikari cia county ina mbia cia SACCO makiria ma 1.6 billion na menya rubese citaragwo ni neane one no tiginyu kuria gwe SACCO 1.6 billion matanene te mbia cia SACCO ni economic crime kulingana na ndirwo ni speaker wa Iganja tondu wa kire anjiria thirikari umwe wa afitha thirikari ungi awika mbeca uria ciagirire gwika no uria ci intendetwo gwika iyo ni economic crime yes haya public universities and tertiary colleges ni cia keri makarenga andu aria maruta wira ma university ciringi milioni 762 no itineanitwo gwa SACCO ndiwema makanitha ni kuri SACCO cia kanitha nyingi muno tu ne tonini tondu ni 18.3 million kanitha ni igeragia SACCO cia kanitha itirathie uru iri rugamirirwo wega tu yamwe riu marenda riri SACCO ici cinyitane ici nini nigetha ciheo hinyoretwo na ha ni gwetha andu a SACCO matwire maheo hinyoretwo NWDT ugo ni kuga atiriri etago non withdrawable deposit taking SACCO nuguo ni atia tonginya tinduri withdrawaga ni mbeca cia go save na kwe cia go save. This model will then allow employees to channel their salaries directly to the SACCO, where the deductions will be made by passing employers. Yani tarure mushara wako kagerera SACCO fulani itoka mau SACCO mushara wako ingirira ko ure SACCO ekeregera ciao na ndiga withdrawaga mbeca cia kwa mushara garuta mushara wako kuo mushara ndratwaro ni employer mukwandikire ati ukorwo ni urakurenga tondu arakurenga no ndakane SACCO ikagwa SACCO ekaremwo igarituhirwo tondu SACCO rutaga mbeca kuma kuri members. Yes. Na wira wa SACCO niki ni guteithiriria andu na maroni na kwenyitire kuigithia SACCO ni SACCO ni kuigithia na kuheana maroni ni credit savings and credit kogwa agikono igaga mbeca SACCO make sure ni wakomba waikaraga ugagikomba savings and credit tukwenda twetherere kibicho tuthomithie githomo giki ya credit ukamenya SACCO ni kuga atia na SACCO irutare ndo digwa ni kuri savings na ni kuri investment go save to ko invest asha
Ko invest ni gukorwo mbeca icio ndira guciarira ku save ni guthi kuiga handu tu. Na ndio na cia sako ni ciaraga. No yo invest tani ra kurehera more returns. Taru ngithi to the back page. Tukirikiria. Taru kuga taru ngithie ke. Taru ngiga bia handu ri ugacikorwo uguo wacigire. Ni guciga waciga itikaiyo. No ngi invest mbeca icio ri ni ri guciaragira kindu. Ndio. Tathi back page. Wona mwiritu nyendete muno witagwo riri Faith Kipyegon. Ndamuona. Ino ni njorua ya thi maita maingi muno. Njorua ya marathon. Iriga ndirira noga no iguthi na mbere. Na ni eguthi New York. Nego ndi mucio wa New York guthama o mathako o mahenya. Nyenyere biu. Ni athie pio muno acangarare makiria na haithie bururi u witu ngumo. Na mathako ni mega tondu ni matucokanagiriria hamwe. By the mwaka wa githurano tugakorwo na mathako. Itwaiko na AFCON. Africa Cup of Nations. Mweri uriku? Ndika mako ka January. Kana mwaka ucio. Tondu ni getha twakorwo twi kindu kimwe. Mathako ni maturehaga hamwe. Yes. Africa Cup of Nations ni gakorwo Kenya. Mweri wa ni mweri uriku no ni 2027. Riu arenda guthie kwenyera New York. Hena ihenya rikuritwo meet ikuria New York. Na mundu ni mutongu. Mutongu ni atura mbeca muno. Ona kuria Tokyo maraturire bia cigana. Taru umenye kuhota gold kuraheagwo milioni 9 na uka kuongererwo 3. Cio ni milioni 12. Na ni acokire agicinda silver ya 5000. Koguo ongerera ingi kindu 3. Yona mawira maria gucoka heo my endorsement. Mwiritu ni athiete wega. Faith Kipyegon. Chemngetich. Na agire kana 2018. Na agicoka kiharo. Naguo. Kia acangarare makiria. The Smiling Destroyer. Nimekaga wega. Nigwetagwo. The Smiling Destroyer. Gathaka. Mona. She's very pretty. Faith Kipyegon. Good. Reka turekirie hau we. Ni nona nigetha riri nguhe kanya. Mututhomithie maundu ma uhoro wa wonjoria. Tondu kama wanjira umuthi urenda kurira uteti. Tondu uteti nduriagwo muno. Ni ubangaga ya kuria no tiguo ria. Neguo. Tori uhoro wa kuonjorithia. Tumenye atiriri nedia zire ko ciho cia kurehe indo kuma China. No mwega wa kurehe indo ici. Kuria ri ni ko indo iciumaga irutagwo ha ungemenya atia manufacturer uria mwega. Kiganda kiria kega ungemenya atia. Tondu na kuni kugite riri turia nime. Nina ni thari atha igere na nuthu ri. Tukorwo andu a Uwezo. Tukorwo na CEO wa Uwezo Lands Limited etagwo Samuel Maina. Tukorwo na Kevin Wainaina niwe MD kana murugamiri munene. Tukatwariria uhoro wa kuigithia. Na ule mundu angigira handu. Neguo. Koguo mundu agathi haraihu. Ikona namba itu ya thimu 224 is our number. Twaranirie. Teka oguo tarora thimu-ini yaku ka message o kamwe tu njoroge tukuhe kau kamwe tondu ungigacoka hano igwa ithane ria thira irungu wako giri arauga ati irungu wako gina ni ngumu na ni nguthoma uri andika irungu wako gi andika ukaira wonete yaku Honorable Marara agirehe kura cigana gwikia makia DCP kana ategemeire gukama na thara wene Honorable Marara tutigithie he uhuru gitio irungu wako gini watuma na no nyende o confirm kana neguo kana tiguo ni unjirite ni ngugutikia thoma yaku haya thome ya mundu ori thoma ndathoma mundu gwetwo Francis Kafuja ari na mwitikanie na ni andu a YouTube ri Mary ogwa thome andikite ndinge thoma no araiga atiriri arafu Jeremia Kioni thoma ujire kana ukimithome ugwa andikite na ru andikite na gikuyu na arafu eyo ni ya hutha thimu namena arafu na gutukania Mary na njiro nigwenda guthoma ndumiririe mwei no neria maitho magwira iyo ngithoma ogwo nie wendo ngirithangwo ni nguthitangwo iyo ni wa mutikore ni kigituma mwene rimwe mwandika undu tukarega kuthoma uria wandikite wendo ngithitangwo njoroga no guthitwo wendo koragwo na wendo ni mundu ungigutwara igoti-ini ati ni wa muruma we no ngiruma na haha ti ngiruma na ndungitwara igoti no ni ngiruma na haha rucio ngurugama bao-ini na ndugamia ndume kambuni yakwa irugama igoti-ini koguo angagone kwata kwandika message te kuruma na uge uge renda kuga no te kuruma na ri tukumithoma muthuri umwe mugi muno aranjirire atiriri korwo thamaki ndi athamagia kanua ri ndenge nyitagwo ni nduano korwo thamaki ndi athamagia kanua ndenge nyitwo ni nduano no ya thamagia tirige yaria ngano kweko getha gya kuria iko geci ndoiguire ndathomire handu ngero atiriri no na kagunyo kau ihuthagirirwo ingiuragia atiriri no cio mwega uguo gikurehera kagunyo gatuhu
ona mbea korwo nĩ njũgĩ menyagete kanyama karĩa kaigagwo harĩa mũtego-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ nĩko kamĩrĩaga ĩkuaga kwenda kĩndũ gĩa tũhũ. Senator wa Matinga kuma Nyĩrĩ akanjĩra atĩrĩrĩ mbogo itithiaga hamwe nĩ kwendana cithiaga hamwe nĩkĩ nĩ kũgitanĩra kethiĩ biacara-inĩ. Haya, good morning.